Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtanyihĩire 5 bũrũri wandĩkithĩtie andũ 16,268 mũrimũ wa COVID-19 na ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ irũgamĩire ikuũ 274 arwaru arĩa mahonete mũrimũ ũyũ arĩa arwaru 7,446 ica ikuhĩ mũrimũ ũyũ ũkĩonekana gũtamba na njĩra nene ithimi iria ithimĩtwo arĩ ithimi 266 igana rimwe rĩigĩrĩ. Good afternoon and welcome to today's briefing. Harĩ ithabu rĩrĩ ũmũthĩ andũ 11 nĩ makuĩte, andũ 311 makĩhona mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ 677 makĩonekana na mũrimũ ũyũ. From the cases, 657 are Kenyans, whereas 10 are foreigners. 393 are male and 274 are female. And the youngest one is a 1-month-old infant, while the oldest is 92. Harĩ ikuũ 11 iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ũmũthĩ, ũmwe arĩ mwana ũrĩ na thĩna wa mbogoro ũrĩa ũrehagwo nĩ wagi wa vitamin D, na haha ũgwati ũkĩonekana kũrĩ ciana iria ikoragwo na thĩna ũyũ. Even as we impose physical distancing, even as we say stay at home, then it means that if our children are staying at home, particularly those who live in apartments or areas where there are no fields, and it means that there's a risk when it comes to rickets. And how to take care of rickets is to ensure that your child has access to vitamin D, which is best sourced from the sun, and a healthy diet. Mũrimũ ũyũ ũtegũcagũra kanini na kanene, na ningĩ ndũrarora kĩrathi kĩa mũndũ. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna nĩonekanĩte na mũrimũ ũyũ, kũrĩa augĩte nĩ aramũkĩra ũrigitani na famĩlĩ yake ndĩrĩ hatĩka-inĩ. Uthimi wa mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga andũ aingĩ nĩ maretigĩra gũthiĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana kĩa arwaru aya no maranyua dawa. However, as we celebrate this success, we need to be aware that COVID-19 poses a challenge to the uptake of HIV testing services, particularly due to the low outpatient hospital visits during this period. Kenya nĩ mathĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kũhũthĩra tũrembeko twa kũhumbĩra maniũrũ na kanua, gũikara haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na gwĩthamba moko na maĩ na thabuni kana na sanitizer. Ngĩribotera Kameme TV, Retorokano wa Njirũ wa Foro.